Ngatho muno ni undu wa gucoka muini wendetwo muno wa nyimbo cia muthungutho Joyce Wamama has once again united Kenyans guku nenda-ini cia ukinyaniria. Joyce Wamama atiga andu aingi muno na ciuria makiria thutha wa mbica ciake iria ciaroka gukorwo igitrend na ciakorwo igituthura ndereti ndito guku nenda-ini cia ukinyaniria. Gucokia thutha hanini, Joyce Wamama ni aretikiritwo muno ni fans ake thutha wa gukorwo introduce mwanake uyu uria onake ni muini wa nyimbo cia muthungutho uria aingi marakoretwo magitikia ati Joyce ni muhiku na aikitio ni mwanake uyu, makiria kuona aingi ni mendete gukorwo magitaukwo ni kihiko kia Joyce kana ndugu cia kiwendo cia Joyce thutha wa nyimbo ciake gukorwo igituthura gicanjama kuria aingi metikitie ati kuri mundu wakoretwo heartbreak Joyce Wamama muno no riria magikorirwo makiigua ndeto cikigie we na muini uyu magikorwo makihorera ndeto. No muthenya uyu mbica ici ciakiroka gukorwo igitrend ciagikorwo igicokia a Kenya o haha uguo makiurania kai kurathi ati wona ni guoka kuri ndugu cia kiwendo cia Joyce Wamama na niho a Kenya makorwo magituthura ndereti ndito muno na mbica ici makigeria gwitaurira ni kiria kirathie na mbere haha kuona Joyce akuhuritwo mbica ino na muini uyu wa nyimbo cia muthungutho onake makionekana mahembaniirie muno mari kundu kirabu-ini kuria Joyce aroneka tagikundite tumai tuingi no aria magikorwo magitereta ndeto eno na magikorwo makimitenderithia o wega ni aya heani a cai guku gwa Kameme FM aria magitiga ndereti eno ikiririmbuka ta mwaki wa kiririmbi. Ni gukorwo ngigutiga ukorwo githikiriria o hanini ndereti eno yagitiga andu na ciuria nyingi muno iria nie mwenyewe itakuhota gukorwo ngimitenderithia makiria. Make sure ni ura turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere kwamukira video citu. Tucamanie na wa next one. For the better part of the day. Parega mateithania gabare gaka. Matirathi ate kamwe. Wona mbica ciake na gitowero ri uria manyitanite moko ri matire hamwe ona matiwe me hamwe. Riu thina uria andu maramoria atiriri Joyce Wamama mundu gitowero marakorwo matigana mundu wake urego gitowero na mundu ungi akaretwo magi. Oh haya I don't know. Riu nake enda manyitane na Joyce na no Joyce nake njerega gwiko Kihibrania ginya keina rwipo riu arorio atiriri Joyce Wamama seriously wacoka he mundu atiga mundu muoyane.